ni ceceni ya Inooro TV. Na ciane handa thaa 10 ni mathaa ma matima maito ma muthenya wa umuthi ngagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni Inooro TV ni njitagwo Jambi Wanjau. Tukiambiriria ni ati ma MCA 23 bunge-ini ya kaunti ya Kajiado ni metikanirie na ndereti ya kuhagura ma CEC eri kaunti ni kiria marauga ni uhuthiri muru wa wabici. Ma MCA 16 ona gukiri uguo ni mareganite na kuhagurwo kwa eri acio makiuga ma MCA aria maranyita mbaru ndereti iyo mari na mwiyendo. Harun Njoroge wa Maina eno horo makiria. I vote yes. Thabarĩ ya kuhagura ma-CEC acio eri ya thirikari ya kaunti ya Kajiado aria ni Jeremiah Ncharo wa githomo na Lais Kisota wa utungata wa muingi riu ni nyititwo mbaru ni bunge ya kaunti iyo. Giikaro-ini muthenya wa aramithi niguo ndereti ya kuhagura eri acio iratemanirio ni ma-MCA Jonathan Koroine wa Mosiro na James Bereri wa Ngong'u na iranyitwo mbaru ni ma-MCA 23 hari 40 a bunge ya Kajiado 16 makiregana nayo na umwe ndananyita itemi. So the years have it. So honorable members, the motion is approved and I hope the other processes will move forward. CEC wa githomo Ncharo aracukirwo itangi wa mbeca na kuhuthira ofisi yake uru gugituika kuri na ripoti ya mutari wa mathabu ironania uguo. Accountability also in administration. If there is a bursary administrator that was changed and procedural, the buck stops at the CEC. So I support this motion in totality, Mr. Speaker. Na CEC wa utungata wa muingi Kisota aracukirwo kuhuthira ofisi uru kwaga uiganania wandikani-ini, kunyamaria aruti a wira, kurugamia mishara ya aruti a wira o uguo kiundutho na kwandika wira andu matakinyanirie ikiro. But when it comes to matters integrity and competence, Mr. Speaker, sir, that solely lies or sits with the occupier of the office, Mr. Speaker, sir. Ma MCA aria mararegana na ndereti ino maugite ndiri na kiguni kuri muingi wa Kajiado na ati aria mamitemanetie maratongorio ni kamwene. This motion lacks substantial merit. It is prejudicial. I have noted a lot of energy channeled to this motion with a lot of negativity. And you see, our work is oversight, legislation. We are not doing witch hunt here. Riu bunge yo ikumba kamite ya ma-MCA 5 aria meguthuthuria thitango iria ihandeirwo eri acio ihe ma-CEC acio kamweke metetere mbere ya gutemania riboti ya gwitikira mahagurwo kana imahonokie giikaro-ini kia bunge kuria ma-MCA magatwa itua ria muthia. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Shukuru wa muthingi wa Kajiado kaunti-ini ya Kajiado ni umwe wa iria cirauga ni citungitio ni morito gukinyaniria githomo kia junior secondary. Unyihu wa mafuku na arutani o undu umwe na kwaga kwamukira mbeca iria igayagirwo o murutwo ni thirikari cukuru-ini cia muingi ni mamwe ma mathina maya ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria. Kuringana na munini wa murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Kajiado kinyagiru cukuru ino ndirira kinyirirwo ni kigina gia thirikari kiria kirugamagirira mathomo ma arutwo undu uria wigite miikarire ya arutwo hatikaini kuona ni shukuru ya gukomwo na umepoteza mifugo mingi, na tulikuwa tumeelezwa na tukakuwa guided na serikali kwamba tusiwatume hao watoto nyumbani. Kwa hivyo mambo ya kulipa karo ya shule imekuwa nadra mno. Wazazi wengi hawajalipa, hatujapata pesa hizo kutoka kwa serikali. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna changamoto sana, na haswa kutafuta chakula cha kuwa maintain watoto shuleni ni jambo ambalo limekuwa sugu. Oho murutani uyo augite kuri no nyihu wa mafuku kuri ari arutani maraigira nenda-ini gucaria mathomo ngurani. Kufikia sasa tumeweza kupewa vitabu 5 kutoka kwa subjects 5 na junior secondary masomo
subjects ni 14. So utakuta kwamba hii subject zingine bado kufikia sasa tunajaribu tu kuangalia jinsi tunaweza kuwasaidia wanafunzi pengine kwa kupitia kwa mtandao. What is the first sense of cut? Ihinda-inĩ rĩu marauga ũnyihu wa arutani arĩa marĩ na ũtaaramu wa gũthomithia mathomo ma CBC ũrĩ thĩ. Tulipewa walimu wawili ambao walikuwa washughulikie junior secondary. Na walimu hao wawili kwanza tuna wanafunzi 90. Wanafunzi 90 kwa walimu wawili unakuta kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Na tumejaribu tu kutafuta namna ya kuwauliza walimu wengine ili kuingilia kati. Tumewapa masomo. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kwarĩra mĩbango ya ũrĩa mathomo maya magũkinyanĩra. Ngĩribotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Akiarĩria arutwo university-inĩ ya Nairobi, mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi augĩte mũtugo wa andũ ahũra ũmwe nĩ mũgiro. Dorcas augĩte kũringana na ũngai ndũgũ ya wendo yagĩrĩire gũkorwo na rũciaro, na kwa ũguo ciĩko cia hũra ũmwe amu citirĩ rũciaro citiagĩrĩire kũheo kanya gũtherema ona hanini bũrũri-inĩ. There is no scientific or no result that tells us there is a person who is born with an inclination of being a lesbian or homosexual. That being so, it means that this is something that is a deliberate choice for a person. We respect the freedom of that person and the rights of that person, as long as it is within the legal right and in the constitution of our country, in the laws of our country. At the same time, I am a pastor. Biblically speaking, that kind of relationship is an abomination, and it is written in the Bible. Surely, I think anything that is right, especially in relationships, should be a relationship that is able to produce something. A relationship between a man and a man, what does it produce? Can it propagate for progression of a society? Or would it be the one that will bring our world to an extinction? So I believe that this relationship between the man and the woman, we need to rethink about it, because culturally, religious, legal, in this country, it has no place. And for that reason, I pronounce myself on that one. And for record, I think it's a wrong relationship. Kwa ihinda iraya aikari a Timau kaunti-inĩ ya Meru makoretwo magĩteta nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu, no rĩu kĩhonia kĩahota kuoneka thutha wa mũmbunge wa bũrũri kũrugũria ũthondeki wa barabara ya kilomita 10 ya Timau ĩrĩa ĩhĩtũkĩire thibitarĩ-inĩ wa Timau gũthiĩ nginyagia thitĩnji ya ngari. Gũthondekwo kwa barabara ĩno ya Timau nĩ gũkũhotithia maabitha a ũgitĩri kũingĩra matũũra-inĩ na kũgacĩrithĩria ũgitĩri hamwe na kũhũra njeki mĩhang'o ya ahũri biacara na onjorithia a thoko ya Timau. Njoki wa eno makiria. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Timau kaunti-inĩ ya Meru ĩkoretwo na ũritũ gwa kahinda, aikari magĩtigwo matarĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ magũrũ thabarĩ ndaya, kuona nduthi na ngari itingĩrahotire kũgerera barabara-inĩ ĩyo. Gũthũka kwa barabara ĩno ningĩ nĩ gũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona hararĩ na ũritũ maabitha a borithi gũkinya icigo imwe. Thĩna ũrĩa wahota gũkinya mũthia thutha wa mũmbunge wa Mburi kũrugũria ũthondeki wa barabara ĩno ya Timau. Mũmbunge augĩte gũthondekwo gwa barabara ĩno nĩ gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri hamwe na kũhũra njeki mĩhang'o ya ahũri biacara na onjorithia kaunti-inĩ ya Meru. Wale makanisa, watu wanaenda kanisani, watafika kanisani sasa vizuri, kwa sababu barabara zote inaunganisha kanisa zetu hapa.
si ndio? Kutakuwa na usalama kamilifu. Askari sasa ataweza kukimbia bio, fanya biashara, wangi wataanza sasa kujenga manyumba ya ngorofa kwa sababu sasa wameona lami. Si ndio? Kwa hivyo mji wetu utakuwa na utaonekana kama miji ingine katika kaunti yetu. Munini wa komishona wa gicigo kia ubunge kia Buri ni oretie aikari kunyitanira na thondeki a barabara ino na kumahemukana wa guthararia waki uyu uria ukuoya kahinda ka mieri 4. Kuna wafanyabiashara ambao wako katika barabarani. Tafadhali mkiambiwa muondoke ili waweze kufanyia kazi na wamalize katika ile muda ambao walipatiwa. Wako hapa kwa miezi 4, at most 5 months. So wanataka maximum cooperation. The moment umeona Ken hawa wameingia kidogo ndani, unashukuru, sawa? Na tunaomba watu wangu wakifanya kazi to give them cooperation, mufanye kazi pamoja na wao. Aikari ne macokeirie thirikari nene ngatho guku mbeu njithe ya gicigo giki ikiuria ruhonge rwa waki wa barabara Ken hako mahe wira. Aya sangwe. Handu-ini ha Inoro TV, chetagwo Alice Joki wa Waderi. Uweze kuingia kwa mashini hii. Ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kotu ũnyitanĩrĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa gũtetera aruti a wĩra rwa ILO nĩ mahingũrĩte wabici ya kũrũmbũiya a Kenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri na mũno thutha wa riboti nyingĩ cia kũnyamario kwa a Kenya mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici ĩno, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ILO Caroline Njoki augĩte wabici ĩno nĩ gũkorwo na ũguni kũrĩ arĩa marutaga kana meriragĩria kũruta wĩra nja wa bũrũri, kuona nĩ mareheagwo motaro na ũteithio ũrĩa wagĩrĩire mbere ya mathiĩte nja wa bũrũri. Arĩa manahonokio moko-inĩ kumana na mĩnyarirĩko mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ makenereire kũhingũrwo kwa wabici ĩno. Na wĩra ũgakorwo tĩnathiĩ ũrĩa mũndũ areciragĩria na magacoka Kenya, macoka makoragwo desperate. Maingi macokaga na nguo iria marathire nacio, koguo na mbeca iria tweciria nĩ megũtũma gũtirĩ. So macoka resource center ĩno ĩgũkorwa ya kũmariba. Either kuna marenda kuthie sukuru nimekubewa information what courses are available, kuna marenda besa access to finance sia gusukuma maisha nimekwira you can go to Kenya Women Finance Trust, you can go to Enterprise Fund, you can go Hustler Fund, you know all that information. Na also the other thing ni psychosocial support nindo mainke mokaga me distressed koguo senteno ni gukorwa na nginya ta counselors ya kumomereria kumape counseling na niketha mabote ko reintegrate back into the society. Ofisi teno kana resource center teno ni rateithĩrĩria hanene niguo mundu atanathi wĩra na kuunja at least ni owe ndathi gũkũ njagĩrĩirwo gwĩka ũũ no ndĩ thĩna-inĩ njagĩrĩirwo kwaria na mundu muna kana ingĩenda kwaria na embassy handũ hana. Na hau niho tutirira matemo maitu ma muthenya wa umuthi. Mohoro mangi no na ciehanda themwe methenĩite ya mohoro ma Inoro hwainĩ. Tucemanie themwe, ni njĩtagwo Jambi Wanjaũ.